maya makorwo makianĩrĩrwo na njĩra ĩno ya mĩtambo rĩ no mathogwo aca mamĩrĩra tũkamarehe na njĩra ya mĩtambo kuma harĩa kũrĩa ciikĩrio nginya kũrĩa National Tallying Center na Constituency Tallying Center simultaneously kugerera mũtambo gũtirĩ handũ kura ika-transfer na njĩra ya gũkuo na ngari kana na moko kana na mũithikiri kana na nduthi kura ciatarwo harĩa polling station agotaru na gũkwe mũhiano agoro kura mũndũ aikĩria harĩa ngemo ndamĩta polling station to nĩho kanjikagĩria kura yakwe polling station ya ngemo rĩ aikoro kura cia gĩthũngũri gatarĩrwo gĩthũngũri rĩ ona gĩthũngũri tikarutwo ngemo na ngari twarwo gĩthũngũri cigatwarwo na njĩra ya mũtambo haya kĩũria cigitwarwo kist cia governor na woman rep na senator cigitwarwo National Tallying Center cia president na njĩra ya mĩtambo gĩa kerĩ haya kĩũria gĩa kerĩ twathiĩ gũikia kura rĩ nĩ tũgakora ibuku rĩna marĩtwa maitũ ithuĩ aikia a kura aca gũtirĩ tũgakora kĩ ugakora register ya digital iria mundu wothe ukenda kuona na no amione angikira kiara giake register yo wagweta ri twena umate na uigerereki ne hetukete igeranio ciothe cia kwihokwo ithuĩ ta IBC na ndaria haha kuringana na handikitwo nĩ tũrageria nĩ tũrarora mahĩtia mana mothe monekire hĩndĩ ya tene na gũkimenyeka nginya ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa atĩ andũ nĩ marathamio na ũhoro wa nginya ku implement recommendations cia KPMG audit nginya ũrĩa tũrerirwo nĩ andũ arĩa marekaga ũthuthuria wa kana gũthũrima register ĩno na tũraiga atĩrĩrĩ na tũrona atĩ nginya urgo kurera gwate ndingine mathamitio ti aingĩ kwina andu mathamitio no ti aingĩ nĩ eretwo atĩrĩrĩ cases of illegal transfers are not as many as claimed haya ndaigweta wacokia kĩũria namba 4 kĩgiĩ audit ĩrĩa rekirwo kana gũthũrimwo kwa register no ikia kura kĩũria namba 5 rĩ kũrĩa gũtarĩ na mũtambo kana internet ya gĩkĩro kĩa 3G na 4G rĩ IBC mũrabanga tũkamenya atĩa moimĩrĩra makuo kũ tũkarehe satellite to modem tukarehe modem na to modem to ure na no kiria no cikirio cia kura 1,111 na although ha ne hakanyitana tugikaga mbeca no kuria gutakakorwo na gukavitwo ni mtandao ucio wa 3G na 4G ri nitukagura modem kiuria namba 6 ciama cioteti ni ikaheo maritwa ma returning officers andora makwa makirugamira githurano giki makianirira moimerera ri no twirwo ni Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji undu ti ndu ina bata tondu andu ane twamandikire permanently kana riu atiare bandikagwo tu hindi ya ithurano acio maretwo presiding officers ri kana returning officers ri mandikitwo permanently ni aduti ya wira IEBC kiuria namba 7 kambuni iria gukorwo igicabithia maratathi ma guikiria kura ri ni kambuni iramenya uria ireka twena kambuni iretwo Inform Liquors ya kuma kuria bũrũri wa South Africa na ina uhoti wa kurehe maratathi magwite gucererwo na karete kuheana kawira kau kwi mundu ungi na mucene ucio rari kwete ni twarugamirie kana kambuni na Inform Liquors ni ya cerithĩirie gĩthurano kuria Nigeria ri ni mehe haya kiuria namba 8 kambuni ino iretwo Smartmatic BV Holdings ri kwitwira mumihete mugaru na watho ithi ni atire tumihete wira kira twekire no guteithĩrĩria twateithanirie maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa gucokaniria kana kwaraniria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo specification to the bidder tukienda mũndũ ũrĩa ũraikia rĩ tukienda kũgũra kĩna tũngĩgũra kĩndũ kĩhana atĩa kiuria namba 9 commission ino ya ABC rĩ ĩkĩte atĩa kũrora atĩ teknolojĩ ĩrĩa ĩkahũthĩka nĩ gatoria kana nĩ getiria uria githurano gĩakorwo kĩhana ũritũ wa maũndũ ma githurano register no tumite kigerera kindu gitagwo KIMS kit rĩ igakorwo tu iloketwo kana hingĩtwo tu o gĩcigo kimwe o gĩcigo gũtarĩ atĩ o polling station ĩna code yayo koguo ndũngĩthiĩ na code ya kũndũ kũngĩ nĩ yakagirĩrĩria kĩrĩa kĩiywo kiuria kĩa mũico wonje ũrĩa tuonire twathurana mwaka wa 2017 wĩgiĩ mawatho ma ithurano kana wĩgiĩ commission ya ithurano rĩ na wonje ũcio ũkĩario nginya nĩ igoti inene rĩa Supreme rĩ nĩ mũrorete twathiĩ kũrĩa bunge rĩ nĩ twarehire mawatho na tukigereria mawatho kũrĩa bunge na ũhoro ũcio nĩ warorirwo rĩu koguo na no tũrathiĩ na mbere na kwarĩria ũtirĩ mathĩna twĩ namo icio nĩcio ciũria na macokio iria ciroranagio nĩ Azimio na IEBC ũngĩrũgama karatathi namba 5 nĩ ũgũkora Martha Karũa agĩka kambeni ciake kũrĩa mwena wa Eldoret kũrĩa araugire atĩ we nĩ akageria mũno gũkorwo arĩ deputy president mwega arauga atĩrĩrĩ
kwaga kuhe gitio mutongoria wa bururi ri ni kionereria kiuru muno hari bururi ungikorwo niwe munene wako na ndirakuhe gitio ndironia bururi atia karwarauga ni mutugo moru muno hari bururi no ti kuga ati ndongeruta munene waku mahitia no umurute mahitia na njira ya ugi araragio ogwo ari kore Eldoret kora rauga atiriri kuruta boss mahitia ri tikumwagira gitio no murute mahitia macio na njira ya ugi. I do not mean that you at the present kana mutongoria waku ndangihitia ahitia ni urio ciuria ikirorerwo ni urie na gitio na ugi raiga you should correct your boss wisely na ugi. Haya ugithie page 6 ni twakora twataricio cia IEBC page 8 ni hogo page 8 rugame page 8 Ruto ni endaga gutiga wira ona ni igite ni ku resign mwaka wa 2019 na ni ifuku riandikitwo riretwo The Rise of a Hustler riretwo From a Chicken Seller to Presidency. Gugatuika Ruto 2019 netete ginya ndikia mohoro na akandika marwa ma ku resign mandikirwo President Uhuru Kenyatta na akamwira nie ni ndanogio niguo maundu ma mothe muratire mukinjirania na nie ndire namo kireria raiga. The book says that the president called the consistent content from the book. The book says Ruto called the then Jubilee Party Secretary General Etago Raphael Tuju, and when the call was not picked, he cleared his table and asked his aides to call the media briefing. After he had communicated to his boss that he was going to resign. Hidiria thimo yatigire tukurira eta andu acio ahure no speed dial ko hurira ui ahuragira president no amuri ndaka maririe mathamana agitiga ku resign na murathe akiresign hindi yo. Haya undu cio nge muthenya wa ira ekure mona wa Western araigire atiriri mundu gwitwo Ruto ati maundu maria mothe erire Mudavadi na andu wa Western ni akamahingia thutha wa kwariria andu kiharo-ini kia Buhungu Stadium na araiga atiriri he will make ANC leader Musalia Mudavadi a chief minister in his government. Akora ari minister munene thirikari-ini yao acokia rauga niaka ukiria igaderia cia kuire mwena ucio na makire kilomita 1,000 cia barabara ya arami na guthondeka mieke makiri na makiri ya mawira kuri andu ethi. Araiga atiriri Ruto ati andu a Western makorotwo magisupport ira mieke ya hau kabere no macoka makaima moko matheri maundu macio ni ekumacenjia. Tuthi page 9. Page 9 ni ndeto cia senator wa Nairobi Johnson Sakaja ndeguri agitwo super senator. Super senator kuratuika atiriri ethio taini ndari ona nona ira aratidire thimo-ini ngana mbica no ahuritwo haha ri aratidire kuri igoti-ini ria Milimani tondu kuraiga atiriri kuratuika ni huthu haha tondu ndona tari guchatine ni turachatagi nake. Haya mundu gwitwo Sakaja ri ni erega kwitukio ni IEBC ni ahurane giturwa kia governor wa Nairobi kugerera kiama kia UDA no ona hetukio kuri andu maracokire marathie kwa IEBC na maratetia IEBC marera IEBC atiriri mundu mwake muhitukia na maratathi make tutiturameetikia ri guguthie atia arerwa atiriri ena nginya umuthi kuringana na ngatheti ya Nation yaritie thaa thita arehe maratathi make ma degree ngakirigwa atiriri arahitukitio na ki anyway tukorora no ithu hatweterere aya ne tukora ndeto cio citenderetio makiria ngatheti ino enge tondu hari na andu aria magitwarite cira ucio ni tukumakora nginya maritwa mao ni macira mana matwaritwo makuregana na uhoro wa githomo kia senator Sakaja. Ndeto cio tugucikora wega ngatheti ino enge. Page 10 andu mokagira rucini tene guku Nairobi batari marathi wira magacamania tumicemania guku Nairobi kwaria siasa. Amwe andu acio aria mathia siasa icio ri na ni megucithie tene thinacara taru turamura ngatheti ri kwi mara twirorera thimu-ini makiuga ni waigua ria kwerwo nginya thaa 2 cia rucini na tumicemanio tutu tumwe twitagwo bunge la wazalendo bunge la mwananchi na tucemanagio muno haria Kencom nona Kencom Kencom micemanio ndukumiaga. Haya micemanio eha intersection ni kena gikuyu farafara-ini macemanio magomano ma njira Moi Avenue na Harambee Avenue ri he andu cemanagia hau niho na hakoragwo baratha ici ugithie nyumba itagwo National Archives hau nja
tumicemanio twa muthemba riu niki gikorwo gikiariririo makao makiarĩrĩria siasa na tumicemanio tũteithagia andũ kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere amwe na nĩ mathiaga makerorera tu headline no rĩngĩ ngathĩti ĩna hinya kũgũra ti rĩngĩ mahotaga kũgũra ngathĩti kama na nĩ wega tuge na gĩtĩo kĩnene atĩ rĩngĩ mũkona headline mũkanjia kũmĩrorera kũ discuss no nĩ ndona haha tũkĩrwo atĩrĩrĩ aca to siasa tu madiscussaga onakorwo nĩcio cikĩoga time ĩrĩa nyingĩ no makorwo makĩaria maũndũ mangĩ social kana maũndũ ma mũtũrĩre hau mwena-inĩ hena Karanja wa Kĩbico nĩ mwandĩki mũkaru kũrĩa kwa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri arauga atĩrĩrĩ ũrĩa oigire ũhoro wĩgiĩ gĩthurano rĩ ũguo nĩguo kũrĩ augire Raila Odinga wa Azimio mbere ya Ruto na arauga nĩ credible sources ti andũ amehemehe maroiga koguo ũguo nĩguo kũrĩ na etĩkĩtie ũguo nĩguo kũrĩ na Karanja wa Kĩbico ti wa kwenderio guoya kana kũmakio araragia thukuru wĩtagwo Kĩbũrũ Primary School kũrĩa Ndia hĩndĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Thanksgiving ya arutani arĩa maragĩkĩte wega na kĩrĩa kĩgeranio gĩa KCPE ũngĩthiĩ page 11 rĩ nĩ hahana kũnyitana kidogo umenye gũgĩkinya Saturday guo arĩ mũthenya wa mũico kũrĩ ciama cia ũteti kũrĩ na marĩtwa ma andũ arĩa makaheo nomination posts menye no nginya rĩu atikire no nginya mũneane mbere ya gĩthurano rĩu amwe mena guoya kũrĩ andũ mena guoya andũ angĩ makoretwo na guoya makĩria ona gũtiĩka no guoya ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ umenye nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na criteria yugaga atĩ no nginya kũheana nomination cia andũ arĩa mena PWDs people living with disabilities andũ ethĩ na atumia acio nĩ maheagwo kĩndũ gĩgwĩtwo priorities. Equally, the parties are required to give a list of 8 nominees per county representing the marginalized groups. Rĩu maraneanirwo rĩu menyaga ũrĩa tũrĩa kũrĩtinda neanwo gũtirĩ ũndũ ũgoka wĩkwo atĩ no andũ nĩ marahetwo ciama aikorwo mũndũ erũmagĩrĩra kĩama fulani ciama nĩ irarĩ na ka window irahingũrĩte ka ũthi woe form ya nomination aiko kama nĩ ũkwenda ũkaheo nomination ũtũme na ũkinyanĩrie ikĩrĩ iria ciothe cia kĩama niĩ ngwenda gĩa kũgiginyana ũkwenda gwĩkwo atĩ niĩ ngwenda kĩa ground ũthi warĩ na ground ikũhe kũrĩa ground rĩ nĩkuo ngwenda gũthiĩ page 13 tũrerwo ũhoro wa ciana citũ na nĩ ciana nyingĩ kumbe Kenya kwĩna ciana nyingĩ twana tuothe Kenya twatarwo rĩ tũrokire milioni 22 twana tuothe twa Kenya ciana ciothe cia bũrũri ũyũ mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 18 tondũ ũcio nĩ mwana that is 22 million mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ mwana kũringana na watho na nĩ milioni 22 acio nĩ andũ aingĩ mũno harĩ acio rĩ milioni 12 rĩ ciacio milioni 22 rĩ milioni 12 nĩ marĩ mona mbica cia waganu kana video cia waganu nĩcio ciĩtagwo pornography anerorera akĩhũthĩra thimũ ya ithe kana thimũ ya nyina kana thimũ ya mamawe kana thimũ ya tatawe kana thimũ ya mũrata wa family kana akĩhũthĩra kompyuta ya cukuru akona waganu ciana ngiri ĩmwe makĩria ma ciana 1,300 gũkũ Kenya nĩ citũmanĩire mbica ciacio Inoi ciana mwana agatũmĩra mwana ũrĩa ũngĩ mbica yake ndithi kana agatũmĩra other internet users tondũ kũrĩa online kũrĩa andũ angĩ mathumbũra ciana na nĩ mendagia thenema icio mwana waku ena thimũ kenda kũmenya nĩ kĩareka tondũ nĩ kũrĩa ehũre mbica agĩtũmaga eweka video agĩtũmaga mwaragĩria tarĩu eto prompt tũkaga twa kana ndũrĩ robot makanjia kwaria mwana nĩ innocent na agatũma na ndoĩ kũringana na Communications Authority of Kenya gũkũ Kenya kwĩna ahũthĩri thimũ kana kwĩna thimũ ĩmwe thimũ milioni 62 hena wĩra thimũ icio ciathũkaitie ndaga gũthondekwo thimũ milioni 62 ĩmwe ko nĩ kũrania kwenda ingĩ mũno mena thimũ 2 kana 3 na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wĩna thimũ 2 kana 3 wĩ mũciĩ rĩ nĩ ũkora mwana akũhoya thimũ ũkamũne haya thikũ ici internet yake ko kũndũ guothe internet ti mũno ningĩ rĩu rĩ internet ona no one ya kĩbaũ ĩrĩa nĩ kĩndũ ngĩgũra kĩa raithi wekĩra ka kĩrĩa rĩ rĩu ciana nĩ iraruta maũndũ matarĩ mega na nĩ tũkwenda tũrore ta rĩu ningĩ nĩ tũrerwo kũndũ kũngĩ ciana itindaga nĩ YouTube Facebook icio hau aciona YouTube Facebook Messenger na Instagram Gwena kwene ngeretwo TikTok Snapchat TikTok we are also popular hena ngeretwo
Omig ndiramenya yo like Phonics, Twitter, Telegram, Opera Mini, Imo na online games kundi ko ciana iratinda na hĩndĩ cigo tinda kuturerwo ni they are being subjected to online abuse and sexual exploitation. Ni mahuthagirwo uru ke mwiri na magacoka makahuthirwo uru ni na kuhahamwo. Ndeto ici tondu tithio twarehe Njoroge ri ciauma ku. Ndeto ici ni riboti iho irakirwo uthuthuria urekirwo na uranirirwo ni State Department for Social Protection. Riri ni ruhonge rwa thirikari ruroraga uhoro wa andu kumenyerera muingi manyitanire na UNICEF. Uhoro wa kugitira ruhonge rwa kugitira muingi na UNICEF ni ruhonge rwa ciana rwa thi yothe nio marekire uchunguzi ucio wothe na marakiona Kenya yanyure ikaire thini wa Africa mwaka wa 2020 Kenya nio yari na internet area nyingi thini wa Africa utio bururi ungi internet penetration matoshidete nithio na bemu Africa ne tuthiete twibere muno maundu-ini macio koguo tukirore mwana tiga kumune thimo tumukiria nayo mwikirire kibindi getagwo bururi wa ciana ugethi page 20 turerwo ru guku ni Korir Hasra araonekire ru Hasra wa biu mwana kai hotorithagia nduthi oroirwo ari ta running mate wa mundu ungi urarugama gitikia governor kuria Busia aretwo John Chimo ucio urona agitwarithia nduthi hau bica-ini egutika deputy governor wa mundu uretwo Michael Olo urarugama na kiama kia National Liberal Party ticket agigacida ndui acida niguo egugituika na mwana kio ni muthomu tondu athomeire Moi University na graduate na degree in business management hade tuthie health and science wadwara udware page 4 kana gatagate exactly the exact center Kamau atatia urona makigangara hinde tondu ni hinda riao ri ni masafaga kindu gitagwo depression na makagia stress na maginya ni maigua kwĩita makiria agikorwo gitikiria arendaga ndanona na kurachika thutha wa githurano kia mweri kenda thutha wa githurano ri aingi ni maingiraga kindu gitagwo depression amwe nginya magekora mena thina muingi muno wa meciria na kurituhirwo ni meciria tondu gutinathi uria kurendwo ona ngathiti ni ratwira kwi mundu wendaga giti kuria bururi-ini wa Malawi arega ahotwo nomination yakiuraga tugatwaro nginya kuria bururi-ini wa India muteti ungi wendaga uretwo Nassim Malavia onake wake magitao Congress Party onake ni kwiratha erathire akiwa ati ni hanyitana ugo Kenya gutire mundu uri weyo Kenya gutire mundu uri weita no ndingi ni marwaraga muno meciria na turamba kuheo muhiano wa mundu retwo Muthiora wa Kariara Muthiora wa Kariara arega kuhitukio ni IBC arabiri aroya gibiriti aracina kadi yake ya kura agracinire kiara toni kyo ikahuthika na athikiririo ri neno ni miario kama nitugire kwiyuria mundu angi akinyirwo ni marakara mau manginya gucina kiria ri ni kurakara na kurituhirwo ni meciria andu aingi mena depression atiramenya yeni tondu raiga atiriri ni ndiracaritie andu ngiri icio ciothe irendagwo ngiri 48 na amwe na gutiri mundu raheire gutiri mundu ngithia kunengera gibande giake tuhu kana signature yake tuhu ni mbeca turahuthirire riu aratigirwo akiuga atiriri I do not have money to buy my way being on the ballot. Runi kiaroire ina ne bishake ne irona niyo hawi agicina. Riu ri ni kiuga atiriri mundu akirugama ri abe amenye he kuhota na he kuhotwo. Twero atiriri. Ni mutarani we haha uretwo Dr. Wango. Kira twira kyo kuria tetia mweri ni hallucinations. Na kindu gitagwo false hope mundu piu kama uni aramnya ndagithurwo niyo ndagicinda no kundu gwethe nginya ni urona agithie nginya ona muingi ugikuonagia ugikwiraga atiriri ndungicinda we ni ukugwa we ndurenda gwitikira ndugakiria kura 500 no urenda ndukahota no arenda kugiginya na kihuthiraga mbeca acoka ukagutura atia na stress arahuthiria milioni 5 ndana thuro ciari ciake ticitu tareke ndikero ndirathoma cigo cia kanua gakwa tathie the second last column uthome he adds there is a lie. The truth is not all aspirants will be elected. There are those who will fall in the way
website uma nä gå corekera mbe ndaure hau uma nä atä ti andå acio othe mararå magathurwo kå rä amwe makagwa na mu what does he add kogwa pio he adds what there is a lack of reality by politicians with the majority believing they will win even when they know they have nothing to win ndirakwira atatia ingi muno na atati muthikiriria haha ni uramenya ni ukagwa na ni uthire kurugama MCA na ni uwe tiga nyumba yanyu tiga gicagi hau hanyu tiga family yanyu hatire andu angi makuya hatire andu angi makuhe kura ni uthire kurugama MP ni uthire kurugama woman rep ukimenya andu gathurwo ucoka wajie kurehera family yaku stress kurehe anxiety niki ni kiagago ukiugaga nduke ukirumaga andu ukiraga andu thankless ukigiaga stress ati depression akirwe wetwarire siasa haya hena handu hangi na ndukanahenio ni mundu no matwiraga ati ni andu mokire kumwira gutire ni mundu witwaraga kurugama na ngwiciria ni Dr. Gitau tondu matiratwira kana ni Dr. Gitau aritie haha ndona mandikite Dr. Gitau ndendo thome riri ni andike Susan Gitau in Dr. na no tukona keitha ria thaa igiri arauga atiriri to avoid election stress disorder nona ni hae thoma ru now the last paragraph the last column the first paragraph and to and kuma hau over nona how can they can either win or lose ajia hau rogo few the last column post election IBC should organize ke thoma tu getauraga she said nigetha tuherere mathina mama andu gukagwa na kugia na kuriturwo ni meciria ri IBC no nginya organization for losers rutothira bia cito uthi guthomithia andu aria makahotwo haya thoma hau hangi by involving mental health experts to help them handle post election trauma haya ugacoka kaigua atiriri ta thoma nobody should die because of an election. One must remember an election is not worth your health and life. It is good to vent as it is costly to treat mental health than to prevent. Ndugakwe ndu wa githurano tiga gwitungumania wathie ground waigua ground irakwira ti weri ti uthindo gioka kwiringiriria ground ni njugi andu a Kenya ni ogi taru gatheti ya ira ri tondu ndamithoma kaira nyingirete radio-ini ri iranjira gohoro wa ateti aria maratigire mawira manene mathi makarugame andu marari ringi ni mawaziri ma PS ege director kodo aracoka aragwa nomination cia kiama kiria ararugamaga nakio na mbeca iria mahuthirite he umwe agahuthirite million 26 akenda gite kiriku aretha agite kia MP 26 million kama wiga karatathi kana ihenya million 26 nicio arahuthirire mo bugeri rally nomination na campaign 26 million tugia gicokia kahuthire ta cigana hindi ya campaign kroru tuge na arakiingiria tondu campaign ici cina nginya independent na ni maratora andu ihenya ri ringi ahuthire ingita 30 koguo ni 56 reke tuciete million 60 haya 60 million mo bugeri hago mbeca cigana mweri mushara wa mundu ucio muramuretwo ri cioka kindu 700 700,000 ugi multiply na 12 ngo mathafu makwa ni maranjira ri ni 8.4 million iyo ri multiply by 5 aya kwa mwaka cioka ke 0 ici ni 40 ongerera igire 42 na huthirite ki 42.0 million 60 tugucokeria thia kaida gatari hatiri hathara no ina faida ini uhuthire F60 uthukume 40 ti 40 agathukuma no akura agathukuma 40 ucio kigwa mushara Njoroge niki uthukume atiriri uthukume uhuthire 60 uthukume 40 ti 40 agathukuma Njoroge ona matagikona fatana mushara wa mbere gutiri mundu wa thirikari kana mubunge etikirite gwika biashara na thirikari ti mugiria guku Afrika ri ona mati mushara ni thio turiaga koguo kendra kwira atiriri uthukume 40 uhuthire 60 ni mathafu mari kureka na ndirakwira atiriri matithia bunge nundu wa mushara mathia ni ndu wa in fact ungikona mundu rathi bunge nundu wa mushara ucio ni mundu wirigitwo aragithi bunge wekatia ndagitie kurihwo athie bunge gugutetera athie bunge gwika kindu ke metaga ati eno na githungu etagwo atia legislation representation iwege oversight huthire mbeca nyingi ukiriria ndirathukuma nigetha ngatetere muingi kandikiri mwega atia kama na oversight kandikiri mwega atia huthire mbeca ciakwa oversight tikamo gituheire million 60
Tio gituheire milioni 60. Pata ucio thira rigetha uthie bunge ri tutuhe. Taru ucio ri ucio ra uthite milioni 26 ri ona ndaranegena. Okay. Ona ndaranegena ona arauga magire ingi. Niguo aria ugite gatheti-ini ti kunegena aranegena. Okay. Acha ndanegenete. Arauga icio nicio arahuthiria na ndaigire. Na matithia nundu wa mucara. Acha. Mwirore rigeithika ni turacokereria thutha kaire kari kuraya. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliya juzi.